migwara gwatanira na andu aria angi uri hare hanene ni wega muno gukorwo gika uguo ta hindi ya corona korwo waririkana kuri andu aingi muno morirwo ni mioyo yao to ni maratwenda na ni turamenda no twathie turamatwarira ugwati tugakorwo ni turatambia mirimu teyo na kwanja kihinda-ini ta giki tutaramenya wega ni atia kurathie ri ni wega ugakorwo ukimenya kaburu gacamo koguo ndwikaririgia gega tu ni tugiei na wimenyereri wambiriirio ni gwithamba moko. It is very important utuika ku ni kurwa bare mwenene muno tuikare turi andu mena kihariro ni undu wa ndwari na mirimu ringi korwo ingitukora tutikwenda andu marware turenda andu makene hau ni hega nginya kuria kanitha-ini ri tafadhali tuwe wangalifu wathie moronia kana gaku gwithamba moko na gathabuni nigetha moko mau magaikara me sawa sawa ndunerwo ati no ri ungitahia uria wa kumimira uguo koima ona gacugu wona withambe moko matheri. Haya tume hau mahinda-ini ta maya ri ni kugiaga nginya na njukiriria tondu kuri mundu wituire ni we gutinangia indo na ndoi ambiriria guthie gwitemenga kuri ungi nake uthire kuhagira mai riko mwana nake igua kiundu kiria kirekwo bururi uyu ni kia mwanya muno ni ndire ndona mundu akihuha mwaki uguo na kadua mwaki ugakana gagithie ri gagatengura nyungu na ruthia gakahia. Tafadhali ni tumenye maundu maya no moneke na timo turenda koguo kiria giothe turaruga mwana ni ikare kuria gwi kwa mwana angoro ni ukaguteithia guthiga waru ri kana guthitha karati ri umunengere karati na kahiu karia gakuhaka thiagi kau ni kega tiri mundu kangietemengera na ni egukorwo akiruta wira ni ekuigwa ni party undu uria mureka akamenyaga mambura ni mandu kunyitanira na gukena na guteithania mawira no ni arorwo na gake kunengerwo indo ingi muhama hau ni hega atige kuneo ithanwa ngorwo ndo iri makagia atia tondu eguthie kuoya na iguru uguo ricomoke ri mutu iguru riguthie uria wina thutha nake utaramenya mundu ndaimaga mundu thutha ari na mathanwa sawa sawa watoto andu agima tumenyanirire na ngiko ni ngui kuona bara ri ni ruona kanua ni ario yaraniria andu maikare thi kiu mutuire muranagia na andu anyu tigagai maundu mangi mataina njira ikarai thi mwaranirie ihinda riri ni riega muno ria gukorwo tugika weko turaria cia Kristo ri Kristo bati ukorwo aciaritwo thiini witu tubati ukorwo tukiaria urumwe wendani na thayu angiko ti ondereti ire twinayo ri tiga gutinda ukiuga we wi mambura-ini we wi mundu muraruta wira na ithe wanyu mucukani enda utafute amani kuria watire kwa hurunjukana koguo ni ndiratanya tutigwithi kuna ndotono tuthecane na turagane twathi kuu kwaraniria hau ni hega njohi ni njega ni nyuagwo tondu ni kinyuagwo no ni tuiguite ri ekoretwo iri kuo ni kuri twitaga urogi wihungire muno ndugacemanie na urogi ni ukage pakitwo wega muno no rio miui no ugakore ori mabui wa githongo hingurite kaganda gake thondekere ni moe ni keru na riu tondu keru hoguo no mende guthukia wira uria urarutwo na makurehere kindu unginyua gikurage ndukihugira muno niki kiuranyua na wanyua ku na niki wanyua nigetha ugeke Jeremy Kinyozi maundu macio mothe no nginya tuikare tukimehuragira na njohi ndikaheo ciana ti cia kunyua njohi ona nitie gukorwo ikinengerwo ndawa handu urona hanini ciana ni cikare ciana na ile kuikenerera wana wacio na njohi ikorwo ikirorwo na wakinyua gaku kamwe twiriri ndugacoke gutwira ngari yaku ni wi mucii wana igo guo rimwe meri riu kuguru kwina cuma urenda tugakurutira githuri kia bibi yaku na tutingiona urenda kiongo giaku gia banjuka na tugeka atia na tutirenda banjuka ne turenda ukorwo wi muoyo rekei tukorwo tukimenya mawatho mothe megie undu ria wothe tureka ngikorwo ti ya gukungwira andu makenere please wiyurie ni ati ureka na ndunerwo kuma 23 tondu njondo ingi makambiriria 23 thiguku guthii uguo ona kana mambiririe twero ugu ni ndakwira andu ari ndacemanirie nao manyuite mai maindo kiriu ona gutire kindu manyitithanagia mari na ni guka ndiroka wira na manyuite mai maindo tu rucini tene eke ngwire gia na mithenya yaku ya guikara utegukihinda mundu wakwa ndinginyuti ucio ruwenyuo kuma rucini nginya hwaini rucio turokere na muthenya ucio ngi no we hethi kucigana ona cia guikiria na gitio tondu mwiri ni waku na njui niwe uregurira na gitio heaga mwiri waku thiku 2-3 cia guikiria na muthenya tocio no kanyua tumai for hydration kanyua gacai na ngondo kwenda no ugetie ki ucuru ona guo kirio mwe kana juice uguo ya matunda no nayo ekanyuagwo no baciriri tondu niwe kwanja we wiritwo wina gacukari rukerwo riu ni indo tuothe unywe na moderation tondu kwina wonire ndugagike uria wothe ukwiyendera tigirira maundu maria ureka ni maria magirire sawa sawa no kimenya musimu-ini uyu ri kuri mainuka mari andu healthy kuri mambagiriria thiguku mari andu healthy no magiuka guku magoka na kaswende magiuka guku magoka mena HIV magiuka guku magoka mena kindu gwetwo HPV na muturire wao ugacenjia nginya tene na tene waganu tiga wige kunene muno tondu maundu macio mothe ureka na maria tuire urimeire
no matuo matuhu uria wina tutawa arameria usisahau nigetha riri no ngihota ri mundu akureherera kanada mwire nie raini ndigeraga tondu gwathire gwaikarire o uria rithie kuga ni uhoro wake. I have a friend of mine wanjirire ikarite na murwaru kwa hinda ria miaka 20 na mundu ucio ni amenya mundu faithful maundu macio meri ni moingi gathiriria njigwa igitwa MBCC nditindanagira nayo muno nyendaga A na B abstinence be faithful hau ni hega tume hau twana tutu tunini nitumatumite na kuwishagine niturenda makamenyane na andu niturenda maikaranie na andu ao no ndiwe kana ni ukuhota ihenya riria rina ciana ici na kana matigire cucu angiko ithu turatwarwo tugakia matawa mothe nginya ma uirori cucu ni motigeire mwana atuike ni gukorora kairetu kau riria gagatuika ni kanyita ndari na yanyitwo ya mundu wa itura ri kana ya brother yake ri tondu ni tuiguite maundu macio ndatumirwo ni wakarira haha family raiga mwanake wa miaka 17 akoretwo agikoma na kairetu sister yake ka miaka 15 titi step sister tingano ciana hau ne brother na sister baba moja mama moja maundu macio ni mekuoneka magicoka matuike ni gwaciarwo mwana ri atia riu we ni uthire me hango yaku watiga mundu mucii riu twihugagira nginya aria mabataire gukorwo magituhio gitiri ithe wa mwana no anyite mwana nyina ya mwana no nie mwana wa kahii waganu turaiga niki tureka eke ngure muthukanire uria wikuwa thakame ni muingi biu twamakagio tere ni unwanted pregnancy no ndirenda wone ugwati uria uri nja ndagika-ini tena uguo waganu ni wirwo no kumwo no rotwo na maitho na wirwo uyu ni twa ukurira maitho witagwo waganu mundu agituika ni anyita murimu ri niyo handari ni age na HIV ri na kiu akua tutinamenya ni gacoka giciaro kiri brother na sister maikanitie haha ri kazi ni na kazi ni ri baba na mwari ri nyina na muri uri tondu nginya maundu mau mari kuo kahinda-ini gaka te njigwiriire muru wakwa tha ndeciria tukionane we neko hiyo kwi mbere no kiria gigacoka giciarwo ri niwe yuragia gigathondekwo atia riu tukiaria na guka ni njigwa tukiaria kina ni gigatwarwo tondu ni kwahitaneirio haria kianjiriria riu turanagie no gatwara na niki gigatwarwo riu maundu macio mothe no tumethemere haha tondu ni mambura ndunerwo kagane asa berwo thi ukanyitana family yanyu aria mangiko mena waganu wa muthemba ta ucio ri maririe no ririkanage we metha iguru no guithio the ni mundu uria we metha iguru gukira we kumwambia metha iguru ungiona ruthiomi rwaku ndaranyita ri tigira ngai wira ucio ti waku we wothe twihugire ihoro wa mitino ya barabara tuiguaga namba cikongerereka turenda kwage kungihotekeka na gutikana korwo na andu megukorwo makionera uru mitino-ini ya bara mahinda-ini maya ma mambura ithe ndeto tutikiaritie tukahunyuka ndutige kwaria na thimu e bara ndutige gwetua we ni wewe muno ndutige kuoya ngari ya kahaya ngikondo ikumitwara ndutigane nayo ndutige guthondeka ni ndi kuruta mutumia waku gutwara ngari we mwene wa nduthi ndutige guthia tondu ni unyuire riu urenda kuonia andu ni thia na kugera kimwe handu ha cieri cikinyangite thi ndutige gutuonia uria we kwiyunanga uguo barabara-ini please tuwe wangalifu barabara citu nacio ri citingigithondekwo na mambura kimenya yakwanyu ihana ati nerio towe angikorwo ni barang'eni utowe tiga kanada thie kahora uhoreire ahoro wigie riera no rihota gukorwo rigicenjia dress appropriately ona ugipaki nguo ciaku ri tia kuga waima kwiriwa kuga kagoti ni guthia gukaura mahinda-ini mathi gukuna gukona andu megukorwo mena fatigue muno fatigue ni kunogoka nogete ukanoga rigi tondu riri urarutia gicagi mwena uyu ugathie mwena uria ungi tondu ni wititwo matu magongona kuu guothe kuma mweri 23 ndwina muthenya waku no mwene igongona mundu wa Ngai ni urigwira njira mamwe wirute kugaga aca ndikuhota nigetho nawe ukihe ihinda ria guikiria no gaikara wina mutaratara mwega ona wathie toro ri andu a Ngai kwanja andu aria mena ciana ri na ciina thimu ri ta ni turorei no mutinyo menyo tuike muhiano mwega ndimambiririe nie ndiraria haha tondu uria marathi makiroragira thimu no guo marei matoro toro nduri hikaga thiri ucio wathie gukoma umuthi wakoma wa umuthi ucio tanakoma ira ndukauriha na no ugakwa affect maundu-ini maku wihugire muno do the needful thimu ni ihorio ihinda riria riagiriire thaa cia toro andu ni makome nginya gicogo gikaga baru cini tene andu mokire mambie kuhuha mwaki na kuhata riko andu matiambagiriria kuruga matahatite riko kawarutirwo atia kwanyu haithuru na ndugatinde ukimakio ni andu a social media teto ni mareka maundu manene maria we utangihota iganira no uria ungihota gwika kwa ihinda riri no ndunagirio gukana banga nigetha maundu macio rona ta memega muno na manene ukamakenerera kuri mekuma Dithemba ino mena mathina ma tureta ma meciria mental health problems na mathie marigiririe ni manyuire drugs ni manyuire njohi gukiria
ni marona ex wake anga ni athie anga Dubai riu kurarwo tari toro riu we anga mutumia atwarirwo na kwendo na twarwo ate ugwikaga na wene teka uguo taikara uria ungihota undu macio matari maku ndutigane na muno tigane na mufiu na kuma guko from the bottom of my heart bottom underline bottom I wish you a very Merry Christmas.